tuga nduikaraga Dodoma nikuo embassy niona ni ukuigwa ukigiika guthi gwikia kura nikio wonaga namba ici cithi muno ura twagirwo ni gwika ri na niguo bururi wa America wikaga tiga tutihokanite ri ni kuga atiriri andu maikaraga muri ni maheagwo kindu gitagwo early ballot ukerwo atiri we wona mweke ri ikia kura muthenya utakinyite na marwa no igatarwo muthenya ucio kana waikia na posta tondu system ciao cia posta ko ni rutaira cia guku ugatuma ballot yaku na posta hindi ona andu aigire megwikia kura no twauga ati system ya twahuthirire gwika test no tukuhuthira mwaka uyu turorete tutigakinya andu 2020 although taici mabururi ta Qatar na Saudi Arabia kwina andu aingi muno a Kenya mangenda gwikia kura ni undu woguo maratwarwo mawira ni thirikari koguo gwahota kuona namba cia mabururi ta Qatar na Saudi cigithii iguru ware horo wa gwikia kura tene nio America metagwo early ballot ria ikagio ta marwa na ni ukurikana ni imwe ya kiria Trump ahurire muno 2020 ahotwo augire ciikitio cia maheni na no gatutihokanaga no undu ucio no hoteke andu mangihokana na tumenya atiriri aikia kura bururi uyu ri yaya batare matigakire na ni tuwitana uti maita maingi koragwo between 80 and 86%. Koguo yakira hau andu nimekwanjia kuria maswali no ta prison andu meyandikithagia thiini wa prison ndurauma nja wa kihingo wi hau na police station wi hau na rona utirakinya nginya 80%. Mafungo matikagia kura othe ukoraga andu meyandikithite 300 200 marahura kura ukiuria atiriri mwi hau mwi njera murarega kumira niki ni tugweterera so andu mathomithio na thirikari na ABC tondu ni njeru ndiri na maundu maria mateneri igie na ndia kuga atiri no tuhuthire technology maundu mamwe mahuthe no andu maikaraga diaspora kuringana na kiria matumaga na muthenya umwe no magi sacrifice niguo at least gugitigirira mbeca iria maragituma 1 trillion ciringi 2 undu ra kwagirire ri ukorwo ni ndi thirikari-ini ri either ndi mahe ministry kana ruhonge okorwo Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Affairs nigetha makorwo mena mweke hau kana ndimere atiriri tuhei candidate tungi nominate atuike nominated MP kana nominated senator nigetha mugambo wao wiguike thiini wa bunge so korwo ni nie thirikari no he mweke andu acio ma diaspora maheo nominated member of parliament kana member of the senate kana maheo a contact point in a ministry that has diaspora affairs as a key component. Tuigire karatathi-ini waka gatano haria maguru-ini gatheti-ini ya People Daily na gatheti ino irandika rugano ati governor wa county ya Trans Nzoia George Natembeya arakunda kindu akaruma kindu gia kinyanda gatuika mai na ni thutha wa President William Ruto kugia na mucemanio na arugamiriria ward 30 muthenya wa Saturday hwaini na bunge ya county ya Trans Nzoia iri na arugamiriria ward 33 na ni kuga no atatu tu matakinyire na kuringana na watho uria gathikitwo ni gatiba wa kuhagura governor urabatara tu haria 33 kuhagura Natembeya kurabatarania MCA 22 na riu kurerikana ati miario no ya president ndiramenyekana muno maragiriria kino no maundu mothi wa nambere wa county ya Trans Nzoia no riu ni kuoneka ati mundu gwitwo George Natembeya erekeire kuregwo maguru magi uteti na no ndakonda kugwetera haha atiriri ni mwe wa andu aria mangikorwo me ballot-ini tondu muungano ucio wa United Opposition mangiuga mundu ni uyu ri no ririkane andu a Western muthenya wa kiuma kithirite ni maraugire atiriri mundu uria ukerwo ni aheo deputy umite Western mundu rokahe nikuo tugathii twithuothe kana mundu rokaga atiriri mundu wa Western niwe turenda atuike presidential candidate koguo hau hena giuthi kirathii na mbere na Natembeya ni umwe wa andu aria mena uge munene muno mwena ucio undu ronge ni atiriri thirikari ndiri na confidence na Natembeya na no mende kumuhagura nigetha gukinya mwaka turorete ri akorwo na madaraka na uge koguo ri ona angiakorutwo ri president ni ruta statement ni onania atiriri ingiuga rucio nduri wira ri ndukurara wira no cio ni undu munene muno koguo ndagirwo ni gukorwo nikio roiga araria irio cigatuika koguo korwo ni Natembeya no ndihuke muno tondu aiko hena andu
thiri wina andu atatu ri ona magenda gukuinukia ri ndungirarira kuinuka rucini ngatheti andu matingetagwo ni undu thu ciao ciina namba nene maingetagwo ni undu wa gwika mahitia koguo ona magiuga ati menda kumuinukia ri ni magirwo ni gutwira arekire o no ririkana EACC ni hindi ramwitite akiuga ni araikirio mita ĩmwe na M-Pesa akiurio nu urawikiria mita ĩmwe na M-Pesa koguo ri handu hothe uraigua hena kamwaki ri hena gatogo ri mahitio na matuika ni mathondekagwo nima no mwiragwo mundu ingatitwo na kihoto ndehuraga koguo okorwo ni mekumuingata mamuingate na kihoto no okorwo ni kumuhahura maramuhahura ri ni maachieve uria marendaga ni ahahuka kurerekana ati ona mangiaga kumuhagura no mamuthararirie mihango ya thirikari yake ati gutire kaundu ingika kumanagia riu nginya muthia na horo ugakirituha muno tondu mubunge wa Kiminini etagwo Kakai Bisau ni ari mucemania-ini ucio na kurerekana ni urahariririo ni thirikari ya Kenya Kwanza gukang'ethanira na Natembeya githurano-ini kinene giukite no ndoi ndagokorwo ndakwira atiriri to mwaka Natembeya auge ni aguthie tamu ya keri koguo giuthi no kirothwo no angiuga ni agacoka tamu ya keri ri hindi ni makang'eng'ana no ndikane atiriri mundu ambaga guthimwo na maundu maria ekite na Natembeya ena uge munene muno thiini wa uteti especially mwena ucio wa Western Kenya na ena movement yake itagwo tawe na andu mathiaga micemanio yake tari nguya koguo ti mundu ungiuga ati wa muinukia umuthi uhoro wake ni wathira wahota kumuinukia arehe githagathago mwena ucio wa Western na athondeke kiama kingihota kurugamia ma candidate na mahote koguo ti mundu wa kuoya uguo na njara imwe uririkana ni arainainirie mundu gwitwo Wetangula wodi yake ri ikagiria kura achwere ndukariganirwo uguo na riu menya andu ta Mudavadi na ni sorry ni undu wa gutinda ngimugweta ri ni mathiete makihwerekaga koguo ungirora uge wao thiini wa Western Kenya Wetangula ari oho no nguraga atiriri Wetangula ni ari mbia angihota kurugama president no Mudavadi niwe wi githithi nikio ona matingitigana matoranite uguo so Natembeya hari matrix iyo ri niwe namba 3 thiini wa uge uria munene thiini wa Western Kenya okay tuingira karatathi-ini ga gatandatu ka ngatheti ino karatariria uhoro wa IEBC na githurano kinene giukite ukirikana riu kamiti ino ya IEBC ire na wigiririki munene muno makiria hari gucokia mwihoko na witikio kuri a Kenya riri twerekeire githurano-ini kinene gia 2027 mwaka ukite a Kenya mari na hahu ya gukorwo ithurano nini uria irekirwo itina korwo ikionania ta irari na kihoto na umiranu munene na ningi ugakirikana bica ya 2007 na 2008 ya gaya iria ciatumukire igakarituhia uhoro uyu ona makiria so no tuge na mwihoko wa mbere tuge atiriri ni kwagirwo ni IEBC ni agirwo kumira tene iri andu nikireka tondu maita maingi kuyana hiha ni undu wa andu kwaga kwaririo no ri ungiguithia andu kwa kuma tene wika kindu kiria gitagwo civic education nigetha mundu akiuga ni gukinya ni athi guikia kurari ni aramenya maumirira mahota guthio kana guthio ningi ri andu ni mariganagirwo mahota kuga ithui andu a Kiambu for example kana Nairobi ri mundu witu ni uyu no geciria bururi wothe mwi hamwe no maumirira moka ri ukaigwa cio tiguo kurathire andu ni mathomithio na gutwike atiriri mundu wanyu angihotwo ri ni mwagirwo ni kuiganira no ko mutiganire muthii igoti-ini no hatire bata wa kurehe ngahiha haya karatathi-ini ka mugwanja no IEBC ina wira munene muno wa kuiguithia andu na kuonania kwanza kungigia na by election ri kuonania ati no ihote kuruta wira mutheru na interference ndigakorwo ni hari exactly karatathi-ini ka mugwanja ka ngatheti ino na ukaratariria ati riu magavana niwe ni mahurukite wira maiganona riu thutha wa kurikia itina ria mbere ni maiguite heho mari kuria nja wa giuteti na riu kurerekana kihiri kia former governors aingia marongoreirie giturwa gia senate githurano-ini giukite wa mbere ni mundu gwitwo Colonel Lasanga ari governor wa Siaya arenda giturwa gia senate eherie Oburu Odinga mundu gwitwo Hospital Jamong ari wa kuria Busia na kiarenda giturwa kiu mundu gwitwo Zachary Okoth Bando na kiarenda giturwa kuu kuria Migori ona mundu gwitwo Martin Wambora u ni uria wi mioyo kenda ta nyau ni arenda giturwa gia senator wa kuria Embu so
reke niĩ njuge ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ. Wĩ gavana rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩu tondũ nĩ warĩkia tamu ciaku 2 rĩ ũthiĩ ũgatuĩke senator, etha gaturwa kanene nene. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ningĩ hatirĩ handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ no mwaka ũkuĩre ũteti-inĩ. Warĩkia gũcabu andũ aku rĩ na nĩ warĩkia tamu yaku rĩ, thiĩ ũkahũre biacara ciaku o ũrĩa wahũraga ũtanatuĩka gavana. No rĩu twatuire atĩ thĩinĩ wa siasa andũ marahũra siasa nĩgetha magĩe na mũcara. Nĩ wanyita siasa, ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũra siasa atĩ nĩgetha wone mũcara o mwisho wa mweri. Angĩkorwo nĩ waheo kura nĩ andũ na nĩ makwĩra tũkwenda ũtũtongorie mĩaka 10, mwarĩkania nao rĩ, thiĩ ũmaugĩre ũhoro, no mere nĩ thengio, rĩu ndacoka nduka-inĩ ĩrĩa ndĩrakoragwo. Na he mũndũ wetagwo Lekwaresa arutaga wĩra poti, athire acagũrirwo arĩ mũnene wa union kũrĩa Poland, athire agĩcagũrwo nĩ andũ agĩtuĩka president. Harĩa tamu yake yathirĩire rĩ, athire akĩra andũ nĩ wega mũno, niĩ ndarĩkia wĩra wakwa nĩ ndacoka poti. Athire poti kũruta wĩra ũrĩa arutaga mbere, o ũrĩa arutaga atanatuĩka president. Rĩu andũ a siasa nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthomithio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩthoma atĩ warĩkia wĩra waku wa ũtongoria ũthiĩ ũrani biacara ciaku na ũthiĩ na mbere na ukulima kana ũrĩa wekaga ũtanatuĩka mũteti. No ndũkae gũkuga atĩ ũgakwĩra bunge warĩkia senate ũthiĩ bunge, waima bunge ũthiĩ kũrĩu. He biacara ũrariganĩrwo nĩyo na nĩ biacara nene mũno Kenya, ĩtagwo influence peddling, ya kwendia guoya. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna gaturwa rĩ, nĩ ũkũhota gwĩtia gatenda na koneke, no hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ rĩ ona nĩ ũkũrarĩra wĩ mũteti. Nacio nĩguo thĩna wa siasa citũ. Gwĩciria nĩguo karamacokia. Angĩkorwo ndũngĩheo tenda ndũngĩhota gũtherema. Nĩ wanyita, na nĩ tũkora story ĩno ya Moi, ya Gideon Moi na President Ruto, tondũ ũkoratuĩka atĩrĩrĩ atĩ eheririe gĩturwa-inĩ nĩgetha arĩhwo tenda cia birioni 3. Tutiagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ, na nĩ njĩraga ahũri a biacara arĩa mahũra biacara na thirikari, ndũkae kuga atĩ we wa customer ĩmwe, gĩa na customer ingĩ na thirikari ĩkorwo nĩ ũmwe wa customer ciaku. No rĩu ndũngiuga atĩ rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ wa gũthondeka bara gũkũ, ndĩrenda mũndũ ũingĩre tondũ tũkoragwo nake nĩgetha ahe bara ĩno. No wega gwĩciria ũguo, no ndũkae gũtũra atĩ ũtũro waku wothe ũrathiũrũrũka hau. Hatirĩ bata. Na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthomithio atĩ woka watungatĩra andũ no ũthiĩ ũrute wĩra ũngĩ, to mwaka ũkuĩre ũteti-inĩ. Tũkũrĩkĩria ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ka kanana, na karatathi gaka ga kanana kararia ũhoro wa University ya Masai Mara University ĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok, kũrerĩkana rĩu thukuru ũyũ werekeire gũkobobana kumana na mũkũiko wa mathirĩ, ũrĩ na mathirĩ ma makĩria ma ciringi birioni 9, na gũtirĩ na dalili ona ĩmwe ya kuonania mbeca ici no cikorwo ikĩrĩhĩka. Ĩno university yaiyirwo mũno. He mũtumia wa vice chancellor na nĩ akoretwo na cira mũnene mũno, ndĩũkaga no ũririkana ona arĩ na expose nene mũno ũrĩa matũraga maiyaga mbia cia university ĩno. Na nĩ wega andũ makohagwo rĩmwe, na nĩ ndindaga ngĩkwĩra ũguo Mr. Njoroge, nĩgetha rĩrĩ andũ matige kuga atĩ no marĩ indo cia mũingĩ tau tarĩ bigiji maratanuka magĩteaga. Ta rĩu ta Moi University yathire ĩkĩrekererio ĩkĩenda kũgwa, na ũngĩrora ma university maingĩ ma mũingĩ nĩ makoretwo mena thĩna ũcio. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, university cia private rĩ ciratherema nĩkĩ na cia mũingĩ itiratherema? Nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtirĩ na mĩtaratara ya kuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ council yerwo nĩ thirikari tũnengere mũgũnda nĩ kuga ca mũgũnda ũyũ nĩ wa cukuru. Okorwo wĩ vice chancellor werwo ikia mbia akaunti-inĩ ĩno na hatirĩ wĩra mũndũ ũcio arutĩte, no gĩo nĩ kũrũgama na kĩhoto gĩaku. Nawe warũgama na kĩhoto gĩaku nĩ ũkũinũka. Exactly. Na he ibuku rĩroka nĩ ngũkuonia ya vice chancellor wĩho, nĩ andĩkĩte ũrĩa akoretwo hatĩka-inĩ agĩtindĩkwo nĩ andũ a thirikari, agĩtwaragwo ngo Professor etagwo Paul Wainaina. Ibuku rĩake nĩ rĩroka mweri tũrorete, actually mweri ũyũ. So andũ merute na rũgano rũu, maigue ũrĩa gũthiaga na ũrĩa atĩ mũndũ no ahote kũrũgama na ige atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũsimamo wako, watho ugĩte ũũ nĩguo ngũrũmĩrĩra, we wenda gwĩka ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka thiĩ mũgeke na mũndũ ũngĩ, no ti niĩ. Tũcenjie ngia tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation.
Gatheti ya People Daily nĩ njega na nĩ koragwo iburi nĩ kũririkania andũ na hatirĩ handũ tangĩmĩthomera. Acio ũrabatara kũingĩra rũrenda-inĩ wandĩke hau People Daily. Ĩna tũregano twega ndona mũno. Tũingĩre gatheti-inĩ ya Daily Nation. Kĩongo kĩa gatheti ĩno kĩratarĩria ũhoro wa gũkunyanĩrwo, betrayal, Ruto Moi deal falters. Ati ngirimiti ĩrĩa yaiguanĩirwo nĩguo Gideon Moi eherere gĩturwa gĩa senator kũringana kũrarĩ na ithurano nini mweri wa 11 nĩ ĩroneka rĩu ta yatiganĩirio. Ũndũ wa mbere warĩ atĩ nĩ ekũheo wĩra mũnene thirikari-inĩ, na gatheti ĩno nathiĩ na mbere gũtambũrũkia ndeto ĩno karatathi-inĩ ga kana na gagatano ĩkauga ehoka ahota gũtuĩka minister wa transport, tondũ nĩ ĩmwe ya ministry iria nene mũno, kana atuĩke mũnini wa mũteithia wa head of public service, nĩguo kũhota gũkorwo akĩingĩria andũ ake thirikari-inĩ. Andũ ake marĩ makorwo makĩingĩra thirikari-inĩ onao. Igũrũ wa ũguo nĩ arĩ ehererio mathirĩ kana arĩhwo mathirĩ thirikari ĩna thirĩ wa ciringi bilioni 3 cia biacara ciake o ũndũ ũmwe na biacara cia famĩlĩ ya Moi. No rĩu maũndũ mothe maronania atĩ wĩiguano ũyũ nĩ wateanĩirio kũringana na andũ amwe thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ arĩa mararia matekwenda kũmenyeka. Marauga atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi chairman nĩ mũrakaru mũno. No ona kũrĩ ũguo mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KANU nĩwe George Wainaina nĩ arauga gũtirĩ ũndũ mũthũku, nĩ tũkwaria na andĩki a mohoro tũmatarĩrie harĩa tũkinyĩtie wĩiguano ũyũ, no ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa broad based thĩinĩ gatagatĩ. No ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ kũrerĩkana atĩ Gideon Moi augire we ndekwenda mandĩkanĩre na President Ruto kĩndũ, we nĩ egũkua ciugo icio wa njĩra nĩguo cikua na ũritũ wacio. Rĩu ciugo icio nĩcio iramũrĩa ũteti-rĩ, na nĩ tuonirio ũguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila-rĩ. Ũteti ndwendaga atĩ mũkageithania mũkaiga ndirũ aca, tondũ mũngĩka ndirũ na mũtiandĩkanĩre-rĩ, maũndũ nĩ mathiaga magacenjia, tondũ ũteti ũhana makũmbĩ, mokaga magĩthiaga. Rĩu wahota kuona ikũmbĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩũkĩte, hĩndĩ ĩyo yarĩ rĩa KANU, rĩu thaa ici nĩ rĩa ODM, hĩndĩ ĩyo gĩtutirĩ nĩ ikũmbĩ rĩrĩkũ rĩgoka. Mũngĩiguithania na mũndũ-rĩ, thikũ ici-rĩ, onokorwo nĩ kĩea mũrendia-rĩ, kaba kwandĩkanĩra nĩgetha yakinya hĩndĩ ya gwĩka review-rĩ, ũkamwĩra waugire ũna na gĩkĩ nĩ kĩrore gĩaku. No ũngĩaga kwandĩkanĩra-rĩ, siasa itirĩ atĩ gentleman's agreement, siasa itirĩ gentleman's agreement. Koguo onokorwo mũndũ nĩ ararĩra ũmũthĩ-rĩ, ararĩra nĩ ũndũ wa kwĩhoka mũndũ wa siasa. Na mũndũ wa siasa ndehokagwo, ahana mũikia wa kura. Mũikia wa kura ndũngĩmwĩhoka akĩrĩ siasa, tondũ egũka akwĩra nĩ ngagũikĩria kura, hoke mũndũ ũngĩ amwĩre o ũguo. No nĩ wega mũndũ wĩ mũtongoria mwaiguithania na mũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ, ũkahingia maũndũ mau, tondũ mũndũ ũyũ-rĩ nĩ ũkamũbatara hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu Gideon agĩthiĩre andũ ake atĩrĩrĩ, nĩ twarĩ na ngirimiti na president na ndiahingire, na rĩngĩ nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno hau marĩ na mwĩhoko atĩ tondũ nĩ a KANU nĩ mekũheo wĩra. Mwĩhoko ũcio wao nĩ wathira, nĩkĩo ndakwĩra andũ aingĩ mahũraga siasa nĩ ũndũ wa mũcara, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwehera hau nĩgetha ũkahũra siasa ũkĩenda gũteithia mũingĩ kana tondũ nĩ wendete ũtongoria na wĩna kĩũndũ kĩu thĩinĩ waku. Nĩwanyita? Rĩu haha tũtingiuga atĩ he mũndũ ũreka wega kana nĩ areka ũru, tũtiarĩ ho makĩaria, nĩ maiguithanĩirie. Ũrĩa maiguithanĩire gũtirĩ kwahinga, ũrĩa warĩ arũgame nĩ aregire kũrũgama, ũrĩa warĩ aheana itĩ nĩ aregire kũheana itĩ. Rĩu ithe hau ti matindĩke. Gathĩna karĩa karorotwo kwanja kanene nĩ atĩ Gideon nĩ kambuni ciake nĩ irutĩte wĩra kũrĩa kwa GDC, Geothermal Development, na kwĩna thirĩ ũtarĩhĩtwo, na rĩu thirĩ ũcio nĩ ũmwe exposite nĩ arambĩrĩria gũtũmĩrwo demand notices nĩ KRA cia magoti ma wĩra ũcio, na nĩ kamwe ga tũmaũndũ tũrĩa akĩhokaga nĩ ekwamba kũrĩkio na ihenya mbere iturwa icio ingĩ ciũkĩte. Ona nĩ arĩ na kambuni ya kũdrill wells ici cia kũrehe maĩ ma kũhũra thitima, na kambuni yake nĩ yahingĩtwo, no ngwĩciria nĩ yacokire kĩhingũrwo maiguithania. Na nĩwe tũrĩraga thirikari rĩrĩhaga andũ. Ta rĩu-rĩ mapublisher na ndĩ ũmwe wao-rĩ, maraugire itũ tũtira print ibuku na rĩmwe ya grade 10. Tũtanetwo mbia citũ. Mũraikĩirio kanyamũ ira. Twaikĩirio bilioni 5 harĩ bilioni 10 ciratigara thirĩ wa ici. 5.
mabuku nĩ maranjirie kũ print ĩno thirikari rĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwĩruta na ti ndutu na yuge atĩrĩrĩ nĩ tũrĩrĩhaga mathirĩ tondũ nĩ wamenya na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ he kĩũria ũnjũririe 2026 ĩkũhana atĩa Gideon nĩangĩrĩhwo bilioni ici ciake rĩ andũ ake nĩ matherema tondũ nginya mĩcara nĩ ekũrĩha mapublisher nao marĩhwo mbeca icio ũguo mararĩhirwo rĩ ona andũ ao nĩ megũtherema tondũ nĩ gũkũgĩa na mbia thĩinĩ wa economy macukuru maneo 44 billion icio kũratuĩka nĩ iranĩirwo na niĩ ngetĩkia ndaigua headmaster maiga nĩ maracionire rĩ tondũ waigire ciatũmwo Friday andũ arĩa othe macapuraya macukuru nĩ mekuona mbia ũguo nĩguo economy ĩkũraga thirikari nĩ ĩmenyere mũtugo wa kũrĩhaga supplier na matikagĩa na thĩna ũyũ maigua andũ makiuga atĩ cost of living matikaigua no tondũ kwĩna gĩthurano andũ aya nĩ mekũrĩhwo nĩgetha gũgĩkinya 2027 andũ manjie kuga na kwĩna mbia rĩu kwĩna indo karatathi-inĩ ũka mbere ka ngathĩti ya Daily Nation harĩa magũrũ-inĩ na rũgano rũngĩ na rũgacoka rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ga 10 na ĩratarĩria ũhoro wa kĩgirĩko kĩrĩa gĩkũrĩire thukuru cia junior schools ici nĩ junior secondary schools na nĩ tondũ arutani 20,000 arĩa mandĩkĩtwo marĩ rungu rwa internship na arĩa matanyĩte nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria mwaka ũyũ marĩ permanent and pensionable rĩu nĩ mehĩtĩte kwambĩrĩria mũgomo kiumia gĩũkĩte gũtabania mĩrũrũngano ya kwendekithia mandĩkwo no nayo TSC nĩ rauga no nginya matindĩke mwaka ũngĩ ũmwe mũgima marĩ interns twambe tuge atĩrĩrĩ andũ aya nĩ ũgĩ na nĩ marahũthĩra tombo na nĩ twarĩtie ũhoro ũcio wa mĩgomo kahinda karaihu mũtiagĩrĩirwo nĩ kũgoma kuma Monday nginya Friday arimũ aya junior school marĩga atĩrĩrĩ tũrĩgomaga o kerĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgathikĩrĩrio ũguo nĩ kuga no mahote gũthiĩ mũgomo mwaka mũgima matekũbutwo na mathomithie matekũbutwo wĩra no ithuĩ tũtũraga gũkũ tugaga atĩ kuma rũciũ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkarĩhwo tũtigoka wĩra no gũtigwo mĩgomo ĩrutaga wĩra koguo twambe tũmacokerie ngatho nĩ gwĩka ũguo tondũ mena kĩhoto wa kerĩ tũmaririkanie atĩrĩrĩ thĩna ũyũ warehirwo nĩ protest cia Gen Z thirikari nĩ ĩigĩte mbia cia gũtũma arimũ aya a junior school matuĩke permanent and pensionable hĩndĩ ĩrĩa budget ya 2024 yaregirwo rĩ hau noho ũhoro wao wathirĩire indo ciao ciathirĩire hau ciathire na Gen Z koguo rĩ tũmaririkanie atĩrĩrĩ korwo budget ya 2024 ndĩaregirwo rĩ thaa ici mangĩrĩ permanent and pensionable na wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ manjie kũrũmbi minister wa finance nĩgetha ũhoro wao wĩkĩrwo budget-inĩ ya mwaka ũyũ ĩgathomwo mweri wa ĩtandatũ no kuga tu tũkoma nginya rĩrĩa tũgekĩrwo permanent and pensionable gũtikũmateithia nĩ manjie process ya kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ arimũ rĩ nĩ tũrenda na tondũ nĩ arimũ aingĩ rĩ tuge nĩ 46 rĩ acio nĩ arimũ mangĩtũma gĩthurano gĩcenjie koguo mangĩnyitana wega rĩ na maheo support nĩ ciama ici ingĩ cia Nati na KUPPET rĩ nĩ mekũiguo nĩgetha magahota gũikia kura koguo mena mweke mwega wa gũtũma budget ya kũmandĩka ĩgathomwo mweri wa ĩtandatũ matikagome tu magome na matware memorandum kwĩ minister wa finance nĩgetha process ĩyo yambĩrĩrie o haha ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation karatathi-inĩ ka mbere ĩna rũgano rũngĩ gĩtambũrũkĩtie na njĩra ndaya karatathi-inĩ ga gatatũ ĩratarĩria ũhoro wa mbirarũ cia mwanya gũtirĩ bũrũri itarĩ ici nĩ iria irakonyire mũndũ gwĩtwo Nicolas Maduro kũrĩa bũrũri-inĩ wa Venezuela ta igego aroneka meri-inĩ aracoka arekora Amerika na nĩtũgũkora riboti ngathĩti-inĩ ya People Daily noti ĩno ya kũnyitwo no haha keheri-inĩ rĩ harĩ na ĩngĩ ĩtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kanana ĩratarĩria ũhoro wa Mama Aida Odinga mũtumia wa Mheshimiwa Raila Odinga nĩ ũmwe wa trustee a kĩama kĩa ODM marĩ na Mheshimiwa Oburu Odinga Agnes Zani na gatagatĩ kangĩ rĩu nĩ maingĩrĩire njatũkano ĩrĩa yĩyumĩrĩtie piũ ta ngwacĩ ĩrĩa yerekeire kũraga kĩama kĩa ODM na maũndũ maya marahanĩka Mheshimiwa Raila Odinga ũmũthĩ nĩguo mũthenya wake wa gũciarwo agĩakinyia mĩaka 81 so kĩama kĩa ODM kĩna thĩna mũnene mũno mbere yakĩo tondũ kuma rĩu Raila akua rĩ o mũndũ nĩ arenda gacunjĩ ga icungwa president nĩ arenda kwatuĩka former president nĩ arenda ngwĩciria na andũ a UD ĩtagwo United Opposition onao nĩ marenda so
Riguko kena uteti mukari muno na nironi andu makiganirira uhoro wa ati no arire mbia cia githurano milioni 500 na no utarire koguo he andu mekogwa nao ni undu wa uhoro uyu na no wega oguo Amiri Odhiambo maraugire ri mena muthuri ucio gwitwo Otiende Amolo ati matige kwanika ndeto ciao keng'ang'a-ini mathi marie me nyumba nigetha matwire atiriri maiguithania wa mbere matikwendia kiama tondu kwina andu mararia kiama kimungunyo na wa keri kiama kiu kiao ni strong ni ronire opinion poll ire rekirwo ikiuga no kio kiama kiria kinene na kingiuga ati ni giguthikirũgamite ri wa mbere mekuonania mena democracy thiini wa kiama na nimecoka monania atiriri ona Raila atari ho kioneki gia kiama kiari kinene gukira Raila koguo no mahote gutwarithia na mbere na maundu mao na nikio Oburu araugire atiriri ODM ni gakona candidate 2027 na tondu ni party leader ni ni gakona candidate ucio so kiama ni kiagirwo ni gu survive founder na yo ni test iria nene mbere ya ODM aiko mama aida ni akota guteithiriria na atongoria ange ta Otiende na Amiri Odhiambo mangika wega muno aiko ni mekota guteithia kiama kiu tondu tha ici thigakano hatire kiama kingi gikuru ukira ODM gucanio ino na ni karatathi-ini ga gatandatu ka People Daily kiama kia Jubilee gigitetera President Uhuru Kenyatta ni iratheririe President Uhuru na njira nene tondu ni gukoretwo miaka ino itatu ni ukurigana nyamu yetagwo Lonko ni arahirwo ni Babu Owino ni koretwo kwati ndatuteithirie ndaturugamirire no ni kuragikinyire othe ni maretige ni arutite milioni 500 tikondo guothe oheagwo mbeca ta icio geka campaign $500 million na to mbeca tu uririkane nginya ni kware na other support ya thirikari tondu nginya ma minister ni matumagwo campaign resources cia thirikari ni ciahũthagĩrwo koguo no ruhane icio nĩ indo arutĩte mũhuko nĩ ndĩramenya ũngĩtara ũteithio ũrĩa wothe ahetwo rĩ ona gũthiĩ kũmwĩkĩra campaign thĩinĩ wa kĩrĩma na nĩ aregetwo kĩrĩma-inĩ ungitara maundu maria mothe Uhuru ekeire Raila hatire mundu ungiuga ni kumuhenia muhenagia gwiciria thaa ici Mheshimiwa Raila Uhuru Kenyatta angicoka kuria Nyanza angiamukirwo maita meri kana mathatu moria mukirwo hindi ya mathiko ma Mheshimiwa Raila Odinga tondu riu ni kuoneka ni matwiragwo ndatuteithirie no riu aya mauga ndatuteithirie ni matwira ni arutite kina no andu Nyanza ni moi ndakwira ati twathire training Githumo kuhana murimo farasi ya iguru rota cia centro otho anga ciao ni nyinga nyingi farasi ya iguru ni mathondekeirwo meri cia gukua andu riu matikuaga uria andu makuaga magithie iria-ini na maundu mangi manene mekeirwo to siasa tu no ririkane ona andu othe macakaya mathira andu othe mathire Uhuru niwe wacokire wa mbere niwe wa mbere gucoka na agikara na family na family ikiuga atiriri hari andu aria othe mokire ri uyu niwe murata koguo ndigwiciria andu aria a mwena ucio aria marumagira kihoto matingiuga ati he undu Uhuru amagwithirie aya turore ngatheti ya The Standard na njira nguhi muno na ni kiongo kiria yikirite muthenya wa umuthi ngatheti-ini nari uhoro wa rigged system fears ati kuri na hahu ati githurano kinene giukite gia mwaka ukite kiahota gukorwo kiri githoge ona gitari kiraikirio kura na gikakirikana kurerikana ati ngahihairia kana ngucanio ciaumania na githurano gia 2017 aundu umwe na gia 2022 gukigia na ngucanio cia uhuthiri wa mutambo wa Smartmatic one mutambo uria wa kana ni kambuni iria ya Smartmatic irehetwo kandarathi ni IBC ya kuheana KMSKit ni gadget cia guikia kura kirikana ati server itiahingurirwo kura iria ciaikirio ticio ciatarirwo na uhoro uyu gikurura igoti-ini nginyagia mwaka wa 2022 ni ukurigana rugano rwa mundu wetagwo Jose Kamago riu ndeto ni ihithukite igoti-ini rimwe bururi-ini wa America munene umwe wa mbirarũ agitariria hari wira wa macira maria magomeire mundu wetwo Nicolas Maduro ni president ura hagurirwo kuma bururi-ini wa Venezuela ati ni mavangite na magathie kuria kambuni-ini ino ya Smartmatic na KMSKit ciao igakorwo ire programmed kura hari uria cigathie ona muiki atia hari uria ikamanage na cingire mwena uyu ungi riu kurumirira kuhithurio kwa riboti ino na guoya wa ithurano cia mwaka wa 2017 na 2022 riu ni kuretigirwo 2027 vifaranga vya computer ciahota gukorwo ire double hau no andu gukoragwo na guoya tondu gitumi kiria gitumaga andu mathi maikie kura ri nigetha mugambo wa muingi wiguike
Akorwo gatagata-inĩ ka maũndũ mau he ũndũ ũgwĩkĩka mũgambo wa mũingĩ wage kũiguĩka rĩ, hau nĩ hena mahĩtia. Ĩyo ti democracy. Na cira ũyũ ũrathire America rĩ, although America ĩna interest tondũ nĩ ĩrenda gũthiĩ control resources iria ci Venezuela, nĩ ũkũrehe maũndũ maingĩ mũno. Ona kuga kana president wa bũrũri no anyitwo nĩ president wa bũrũri ũngĩ na furuco na atwarwo na thirikari kaigana ithuĩ tũ control bũrũri wanyu nginya rĩrĩa tũgauga rĩrĩa mũgũthurana. Maũndũ mau nĩ megũkorwo me maritũ no thĩinĩ wa Kenya rĩ, na nĩkĩo ngwĩrire IEBC nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũikara ĩkĩaragĩria andũ nĩgetha ĩmahe confidence atĩ wĩra ũyũ tũraruta nĩ wĩra mũtheru, nĩgetha hagĩe na kwĩhokana. Thĩna wa Kenya ndũkoragwo atĩ gũikia kura, tũhũthagĩra technology nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhokana. Ballot itũ ĩkoragwo na security mark 6 ihana noti ya America. Na twĩkĩraga security mark 6 nĩ kwaga kwĩhokana. No korwo no twĩhokane rĩ, no tũikie kura ta andũ arĩa metagwo Gambia mathiaga na mbirũri makekĩrwo marebe merĩ hau ikie mũno na kabisa ka candidate mũrĩa wĩna mbirũri nyingĩ akerwo nĩwe wacinda. Na nĩ metikagĩra kiumĩrĩra kĩa gĩthurano kĩu na gũtikorwo na ngahĩha. No gũkora twĩhũthĩrĩte technology na tũkame support na mũndũ kĩũmbe agatwara maratathi Bomas, bado tũtirĩ twahota kwĩhokana. Na thikũ ici nginya igoti nĩ rĩaugire harĩa kura ĩraikĩrio nĩ he gũtarĩrwo, na ĩratarĩrwo hau na andũ matirahota kwĩiguithania atĩ kura icio ciatarwo nĩ ciama. Na ndagĩka ĩmwe tu rĩ nĩrwo tũinũke rĩ gũkuo rĩarĩ kwa mũndũ gwĩtwo Maduro rĩ nĩ gũkuo guoyehia ma president ma Africa tondũ twerekeire ithurano-inĩ no maũndũ marĩa arekwĩrwo nĩ gĩthurano kĩu athogire gĩa 2019. Ndarakwĩragwo nĩ ũndũ wa gĩthurano, aragĩrwo tondũ kwĩna maguta na nĩ aregete namo. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene, ti atĩ nĩ gĩthurano, tondũ korwo nĩ gĩthurano rĩ nĩ ma president maingĩ mũno mangĩikĩtio nja nĩ America na hatirĩ mũndũ ũrĩ worio kĩũria. He ibuku ndĩrathoma thaa ici rĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ a opposition ya Ford Asili na Ford Kenya mendaga kũruta Moi rĩ, bara ya Iraq ĩgĩtuthũka ĩrĩa ya America yendaga kũruta Saddam Hussein. Rĩrĩa rutire Saddam Hussein, andũ arĩa othe marĩ America gũthiĩ gũtwara ũteti wa Kenya rĩ, merirwo atĩrĩrĩ, inũkai tũtirenda kũruta Moi rĩu tondũ nĩ aratũheire handũ ndege citũ cingĩgwaga cigathiĩ kũnyua maguta nĩgetha tũhũre Saddam. Hatirĩ president ũrutagwo nĩ ũndũ wa kũiya gĩthurano. Aya ũhoro tũiga twĩna mwĩhoko mwaka mwerũ na andũ magĩe na kĩo na kwĩragwo mũtũra mũno ndagaga. Koguo andũ matikae gwĩkwo mwĩhoko. 2026 nĩ gũkwagĩra, thirikari nĩ ĩranjirie kũrĩha mathirĩ na ĩngĩthiĩ na mbere ũguo economy nĩ ĩgũkĩra. Asante sana mwĩroreri, hau nĩho tũgũkinyia magathĩti tũikĩrio hanini, tũgĩcokereria mũndũ gwĩtwo Mbũgua ũkorwo athiĩte, tũnyitanĩre na ageni angĩ tũmũrĩkie ũteti.